tondu niyo ikirire muno uhoro uyu wa thogora wa beturu gukorwo wongererekete na riu rita ya beturu guku Nairobi ona matura maria marigicirie na kaunti ingi ni gukorwo ikiambatira na ihutie maki ya ciringi 200 toria Fidelis agweta riu ni ciringi 210 kuringana na ngathiti ya Daily Nation. Riu thogora uyu ni kuragituika ati wambatirite no ni undu utari undu ungihota thirikari ya Kenya kurora naguo ni tondu ni kuringana na boss kana mutongoria wa kuria kwa Ibra ni maratuika ati nio thogora uria wanambatira muno ni tondu riu irongererekire na ciringi 17 guku Nairobi nginya ciringi 211 dithoro riu tukugura ciringi 200 ni irongererekire na ciringi 21 we uhuthagira maguta ma tawa ona we ndunahonera ni tondu ciringi 33 Fidelis wituri niguo irongererekire. Riu ni kuragituika ati mukenya wa kawaida uria ukoretwo ahinyererekete muno riu uhoro wigemaine na irio ciake thitima kuria guokui na maundu maria mangi mothe ekaga marahutio ni kuongerereka gwa beturu megukorwo makiongerereka na ni itamburukitio wega karatathi-ini ega kanana oro undu umwe na magathiti-ini maria mangi na ni gukorwo ngicigua mohoro-ini maitu reke twambe tucikinyie hau. Iria ingi cia kianda ni uhoro wa kumakania ati githungu kirauga what a waste ati President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza riu ni makoretwo magika maundu meri either magateaniria wakorwo ni maundu maria mambiriirio project iria ciambiriirio cia mabilioni ma mbeca na ingi ikariukio cia hindi ya thirikari ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta na ugatuika ati riu mukenya magoti make ni megukorwo makihuthika ningi ni tondu wa gutuika ati ni turi na wanangi munene riria twatuika ni twaigithia thiini wa project tathikiriria Fidelis. Hindi ya wathani wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni twahũthĩrire bilioni 10 iria ciarĩ cia mũtaratara wa Huduma Namba. Riu iyo neteanĩirio nĩ thirikari ĩno na ũgatuĩka atĩ rĩu nĩ gũgũkorwo na mũtaratara ũngĩ ũrĩa wambĩrĩirio wa bilioni 1 ũretwo Maisha Namba. Undu wa keri ni kwari na riendekithia ria gucenjia uniform na tugicenjia na ugagituika ati riu ninge ni tukugia na uhoro ungi mweru na kandarathi ino ni gukorwo ikineo nigetha tugie na uniform njeru cia borithi. Ni kwari na thina thiria gwatuikire ni kwagia na ungumania wenji-ini wa ndemu cia Arol na Kimwarel na riu hindi ya utongoria President William Ruto ni aniriire kuriukio kwa ndemu ici wenji wacio onakorwo ni kwagiire ciuria ciegemaine na muigana wa ciringi bilioni 22 riria kwagiire na cira uria ona riu uri o igoti-ini. Ni ukuririkana kuria gicuba-ini ni gwakirwo daraca ya kurera iria etagwo Liwatoni Floating Bridge ni ya mita 824 na yakitwo na muigana wa ciringi bilioni 1.9 no mundu ugwitwo CS Murkomen araugire ni kumomorwo tondu ni iragiria meri uhote guthie kuria kumba wega. Riu nakuo guku Nairobi ri ni kwari na Green Park Terminal kuria gwatikite mbathi citu andu acingirage thiini wa tauni igatuika ni ciendekithio na ugatuika ati riu ni kwari na mutaratara wa milioni 250 mundu ugwitwo Gavana Sakaja ri akiugire ndiganu ciikara tathi ka mugwanja Fidelis.